ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV ngwiraga ndi muonjoria namba imwe Ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa county ya Naikuru, county number 32 thiku ici maramita Nakuru City nikuo tugwicemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria ekaga na tumenyane nake na njira ndikadikiru muno makiri. Namba yako SMS ni 22488, hali ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana thini wa mitambo ya Inooro TV. Muthuri wambe ugitwira ritwa riaku ugitagwo atia, urutagwira na kambuni iriku, no mbere ndaya wambe ukigeithia andu? Ndamugeithia eroreri a Inooro TV. Amaritwa makwa njitagwo Thomas Gicagi wa Kamau, na andu aingi manjũĩ ritwa Timo ni uri ukaine muno. Ni nie hamwe na my wife ene kambuni ino ya Nakuru Gorgeous Investment Limited tudirana wira wa furniture. Muthuri Tigicagiru no nyende undaririe kambuni ya Gorgeous Investment kana Nakuru Gorgeous Investment Limited yambiriirie ku, yambiriirie hana atia na uria mukite nginya mwakinya haha muthenya wa umuthi? Twamiambiriirie igathio gatuka kanini twendagia ngũ na post mwaka-inĩ wa 2009 handu hetagwo center, njira hetagwo Lake Road ya guthie Lake Nakuru National Park. Hau center nitwikarire tukiona no tu apart from ngũrĩ, my wife niokire na idea haria andikitwo wira ni gwathondeka pool table, akinjuria kana no tuthondeke pool table na tukiona hagiriire tugika inquiry tukimenya indo kuria cikiuma cia gwithondeka pool table atukikiambiriria wira wa pool table. Mwaka wa 2012 tukiona space itu ni yanyiha tugithama na tigwithama ni tugipanua wira tugitiga branch riu ya center tugithii handu hetagwo Satellite Kanu Street ugithii Rangaranga mwisho. Hau he Satellite ri tuonire kiwanja na kiwanja giki komborithagio tukiguithania na mwene agituhe lease na mwene agituhe lease agituhe rutha wa gugiaka plot yake tukiambiriria wira wa kiria wa furniture aziko waka sofa set o tukiendelea na wira witu wa pool table. Au no hari showroom na no hari na workshop au thutha twameganite maita meri, mwena wa thutha wari workshop, mwena wa mbere ni wari duka sales. Tuikara 2012 na 2013 Satellite na Ngai ni atugotithĩtie na agituma twitikirike wira witu ukiendwo ni andu aingi na andu acio magituriba kuri andu angi, magura kindu magaturiba kuri andu angi. Sales itu igiuka ithiete kuongerereka, ukiona space yo nayo ni yanyiha, niguo tuonire no twende gupanuka na hindi iyo ri tutikwenda kiwanja gia gwikombora to no twende mwene no akiuge ni kwenda kiwanja giake no twage handu tungithamira tugikiona handu harakindio broti na twari na mbeca nini tugithi tukiaria na mwene broti na akiona ni mwanake uragura broti ri akiona ya kumuteithia na ya kumurera munegera mbeca nuthu ndari nacio kuringana twakiguanire akinjira ici no ndihage kahora akindeithia muno ngiona broti no na ni to ndambire kuhinyiriria wira muno ri wira ugiamba gucoka thi to ndaruta mbeca nyingi he wira-ini. Ndaruta mbeca nyingi he wira-ini ri ngiona ni wacoka thi ngiumiriria kuma hau riu 2013 ugi 2014 niho wira wanenehire na ni demand ikiingiha to twakeirwo wira wa supply supermarket na indo twatwara product ya mbere githii gitikirika tugithii tuhingũrĩirwo branches tugikora riu wira no ũrathii ũnenehete. Undu ucio ungi ingienda gutaukirwo biacara yothe kiambiriria ni bataraga mbeca.
Riu no nyende undaririe hihi we ukiambiriria wambiririe na mbeca ciaku cia muhuko kana ni handu wathire gikomba kana gwathire atia? Biacara yakwa ya mbere yarĩ Gatuka, ndambĩrĩirie na mbia ciakwa cia mũhuko, mbeca ndahotete gũ save ndĩ college. Kumania na hau ngĩcoka kũingĩra wĩra wa furniture tondũ nĩ wĩra wendaga mbeca nyingĩ. Nĩ ndaheirwo mkopo nĩ Equity wa mbere, tondũ ndakoretwo wĩra wakwa wa panuka, ndakoretwo ndona kĩwanja, na kĩwanja kĩu nĩ kĩendaga gwakwo tondũ kĩarĩ kĩa lease na nĩ kĩendaga gwĩ stock. Rĩu mbeca iria ndaheirwo cia mbere ngĩkĩra nini mwako-inĩ na ngĩkĩra nini wĩra-inĩ. Kumania na hau Equity no matũteithĩtie mũno tondũ wĩna itaji ũthiaga ũkamera, ta rĩu ithuĩ tũ-supply-aga tũgakora rĩmwe mbeca nĩ cikaririo mũno, mbia cia wĩra nĩ icokire thĩ, no tũgĩcoka o kwao twakĩmera no twende matuongerere mbeca iria tũkĩrĩhĩtwo rĩ, tũgakorwo tũkũhota gũgĩ-supply. Muthuri Tigichangi, no nyende rĩu ũndarĩrie mũthondeka mĩthemba ĩrĩkũ ya furniture nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũngĩenda kũmenya? Ithuĩ tũndirĩte na furniture mĩthemba yothe, kwambĩrĩria school furniture, home furniture kana nĩcio domestic furniture, na furniture yothe nginya fitting cia nyũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ ũhoro ũkonainie na raw materials cia waki wa itĩ ici, itanda, gatagatĩ ka indo ngũrani, nĩ kũ mũcigĩraga kana mũgacigũra? Wĩra wa furniture nĩ broad, tondũ okorwo nĩ mwena wa indo ta itanda, metha, dining tables na dining chairs, coffee tables, icio tũhũthagĩra mbaũ ĩtagwo mahogany na mvule. Mbaũ ici citionekaga gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ciumaga nja. Nĩ tũkoragwo na suppliers matũrehagĩra, nao nĩ matũrehera tũkamarĩhĩra mbia ciao, tũgatigwo na mbaũ, tũgaciĩka kĩndũ gĩtagwo seasoning, nĩgetha ciakinya kahinda karĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩka rĩ, ikahũthĩka gũgĩaka furniture. No tũkĩhũthagĩra mbaũ ingĩ ciĩtagwo cypress kana pine, icio nacio cionekanaga mũno, mbere-inĩ cironekanaga forest ya thirikari, tondũ thirikari nĩ yahimbirie kũhinga ithaka rĩ, thaa ici tũraciona kuma mĩgũnda-inĩ ya andũ. Tũkarehe mĩtĩ, tũgoka tũgetũra, twetũra logs tũgatua mbaũ, mbaũ tũgetũra sizes kũringana na ũrĩa furniture ĩthiaga, na sizes icio kũringana na ũrĩa tũhũthagĩra mbaũ sizes ciacio, na twarĩkia gwetũra mbaũ, nacio no tũcikĩiga handũ cigakĩamba cigagĩ-season. Right, ũndũ ũcio ũngĩ Mũthuri Tigichangi nĩ ũhoro ũkonainie na biacara o yothe bata nĩ kũ-make baida kana gũthondeka baita. Rĩu no nyende ũndarĩrie customers anyu mahotaga kũmũrĩha na njĩra cia mũthemba ũrĩkũ? Tondũ nĩwamenya rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire mũno, nĩ njĩra ĩrĩkũ mũkoragwo mũkĩhũthĩra hũthũ ya kũmũteithia nĩgetha mũhote kũrĩha customers anyu na inyuĩ mũhote kũmũrĩha? Haha ngũcoka mwena wa Equity, tũbankaga na Equity. Equity nĩ matũhũthĩirie mũno mĩrĩhĩre. Nĩ matũheire paybill ya 247 ĩrĩa ateja aitũ mahũthagĩra gũtũrĩha. Kaingĩ kũrĩa tũ-supply-aga tondũ kaingĩ tũrĩhagwo monthly rĩ, nĩ machanelaga mbeca ciao iria maratũrĩha kana kĩrĩa tũrametia kana kĩrĩa tũramadai through Equity. Koguo Equity apart from gũtũhe marũni rĩ, matũteithĩtie maũndũ maingĩ. Matũhete nginya insurance, matũkabĩire insurance ya nginya mawĩra maya tũraruta. Atĩ na gũkĩgĩa mwaki, Equity makorwo matũrũgamĩrĩire 100%. Na ũndũ ũcio ũngĩ andũ nĩ maranjũria kwa SMS ya 22488, nĩ mũkoragwo mũno mũtagetete, ingĩbatara gĩtĩ kĩmwe ndĩ ta Ng'ang'a wa Njoroge kana gĩtanda kĩmwe, no njũke na mũnyenderie kana mũno makĩria mũkoragwo mũrongoreirie mũno thĩinĩ wa furniture cianyu? Ithuĩ twendagĩria institution, macukuru, tũkenderia supermarkets na tũkenderia mũndũ kĩũmbe. Na twĩna apart from gũkorwo nĩ tũragĩthondeka workshop gũkũ tũkĩrĩ, twĩna nduka cia gũkĩenderia. Nĩkuo customer magĩũkaga, magĩũka magĩkenio nĩ kĩndũ, magagĩũka magakĩrĩha through Equity. Na customer twamenderia indo tondũ tũmenderia indo njega rĩ, nĩ matũmaketaga atĩ mũndũ ũcio ũrio kĩndũ gĩkĩ ũrutĩte kũĩ, augaga Gorgeous Family, indo icio nĩ maciendete.
riu thio kaingĩ nĩtũkoraga wĩra witũ nĩ ũrakũra nĩ ũndũ wa referrals iria ciumanaga na andũ arĩa twanadi nao hau kabere. Na tũkĩrĩkĩrĩria kĩa mũthia no nyende ũndarĩrie biacara ya furniture kana indo cia mbaũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩhana atĩa na njĩra hũthũ? Biacara ya furniture ndikuga nĩ njũru, no njuge nĩ njega. Ona okorwo challenges iria kuo tondũ challenges gũtigĩrĩ biacara ĩtarĩ challenges rĩ. Ta rĩu ta gwa thaa ici kuma last year mweri wa ĩtandatũ nginya thaa ici hatũrĩ indo nĩ haicu mũno. Nĩ haicu na makĩria ma 100%. Kĩndũ kĩrĩa twagũra okorwo twagũra rũbaũ ciringi 150 rĩ, body fit rĩ, thaa ici tũragũra ciringi 300. Tondũ maũndũ gũkiuga rĩngĩ andũ aya maratũrehera mbaũ maroga thirikari ĩna ushuru wa igũrũ mũno. Haya, okorwo nĩ mĩtĩ tũramĩruta mĩgũnda-inĩ, rĩu acio ene mĩgũnda ĩyo rĩ, no nginya mekĩre baida yao igũrũ. Ogakora mbaũ kahinda katuona bei ya forest rĩ, na bei ĩrĩa tũragũra thaa ici rĩ, nĩ tofauti. Koguo challenges tikĩaga. No wĩra ũyũ rĩ, ũrĩ ona mawega maguo. Tondũ ithuĩ tũgĩkũrĩte kuma tũrĩ andũ anini biũ na nginya haha wĩra ũcio tũkinyĩtie. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩte nĩ wĩra ũcio. Koguo nĩ wĩra mwega. Nĩngũgeithia my wife egwĩtwo Lea Wangarĩ, nĩanyitĩrĩire mũno wĩra-inĩ ũyũ, nĩwe partner wakwa. Ona kĩroto gĩake tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wake na nĩndĩmwendete mũno. Ya kerĩ nĩngũgeithia ciana ciakwa na onao nĩndĩma-inspire mũno ngamera no biacara nĩ njega, onao mangĩgakinya handũ menda kwambĩrĩria biacara yao nĩngama-support. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Gĩcangi na ũkinyĩre o hau ũkinyĩire na ũthiĩ na mbere na kũmathondekera itanda, itĩ na indo ingĩ ngũrani. Asante sana. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Gĩcangi akorwo agĩtũtarĩria. Atwĩrire ambĩrĩirie biacara ĩno kuma ũrĩ o gatene endagia ngũ, no thaa ici rĩu nĩ wakĩona ena wĩra mũnene, nĩahotete kwĩrũgamĩrĩra na mũno makĩria hau arĩkia naho nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mũtumia wake. Koguo mũtumia thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ũrutaga nĩ wa bata na he bata onake ekĩrĩrwo thĩinĩ wa biacara ya mũthemba ta ũcio. Na hau nĩho tũgũtĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari a gũkũ mwena wa Rangaranga ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi, ngwĩraga ndĩ mwonjera namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho.